Minister wa uremi augete mutu wa ciringi 100 ukambiriria gukinyira muingi muthenya wa Kiumia. Matha wa Ngare wa Karua Kuria aikari ya Kiambu makamuthura kwa uingiri Gathe Gachagua kiuha muingi wa Kirinyaga. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira hamwe na ithui hwaini wa umuthi twaucokeria ngatho ni undu wa gucagura ceceni ya Inooro TV. Ciandite thaa imwe maya ni mathaa ma hwaini mathaa maria tugukwihoya utwitikirie tukumenyithia uria bururi wa tinda mutauri witu na njira ciiko ni Stanley Kinyanju ijitego Ken Wakora. Nina nijitagwo Jabi waja tukiambiriria mutamburuko itu wa muthenya wa umuthi ni ati ekwirwo ana hari atano cira-ini wa njuragano cia wakiri Willy Kimani, Josephat Mwenda na ndereba Joseph Muiruri ni monetwo na mahitia ni igoti. Itwa-ini riake mucirithania Jesse Receipt augite igoti ni rionete hatiri ngaja ati ekwirwo aya aria ni maafitha a Freddy Frederick Leliman, Steven Cheburet na Sylvia Wajiru hamwe na mukinyia ohoro Peter Ngoge ni manyitire itemi njuragano-ini icio tariki 23 mweri wa gatandatu mwaka wa 2016 guku akihereria afitha Leonard Mwangi mahitia majuragano icio. Igoti-inĩ inene ria Nairobi, family cia tigaire wakiri Willy Kimani, Josephat Mwenda na ndereba wa taxi Joseph Muiruri mekinyetie kwamukira itua ria cira uria ukoretwo githie na mbere kuma mwaka wa 2016 riria mere yao yonirwo ikitio makunia-ini rũĩ-inĩ rwa Oldonyo Sabuk thutha wao kona makiuma cira-ini uria wari igoti-inĩ ria Mavoko county-inĩ ya Machakos. Bodies were seen inside the river by PW23, a diver. Jama ya njuragano ici ikirikana kwarirwo ni mwekwiro wa mbere Frederick Leliman na itanya ria kwirisha cira uria wahanditwo igoti-inĩ kuhitukira ruhonge rwa IPOA wa gukinyira kihoto kia Josephat Mwenda. The case referred to involved the second deceased who had been shot accidentally by the first accused person using his private firearm in the process of being arrested and later charged with being in possession of narcotics. Itwa-ini riake mucirithania Receipt ni athatharurite uria menyuge ya thimu ihuthikite cira-ini uyu guteithiriria kuonania uria ekwirwo ya manyitire atigaire makimahingira ceceni-ini nini ya cio Kimau matanacoka kumaruta na kumoraga na mire yao guthie guikio rũĩ-inĩ na uria ngari yao yateirwo. Peter Ngoge uria no weraia cira-ini uyu ahuthikire gutuirania na atigaire gute ngari ria makuite na ningi gutwara imwe ya ngari iria ciakuite mire yao igithie guteo. Mucirithania Receipt akiuga mwekwirwo wa mbere Leliman, wa kere Cheburet, wa gatatu Wajiru na wa gatano Ngoge ni kurutitwo wira muiganu wa kumagiritania na njuragano cia andu aya atatu. I'm satisfied the prosecution has proved the case against them beyond any reasonable doubt, and therefore I found them guilty of the 3 counts of murder. Mwekwiro wa kana Leonard Mwangi ni ahonokete ciarera itu-ini riri ria igoti gugituika thimu yake yonanite ihinda riri riothe njuragano ici ciatabanagio ari gicagi kuona ni oete rutha thengia wa gukorwo ni agwetetwo uira-ini gukorwo ari ho. Miaka 6 ya kurumanira na cira uyu ndikoretwo iri mihuthu kuri family ithatu iria ciorirwo ni endwa ao makiuga itua ria muthenya wa umuthi ni rimahete mwihoko wa kihoto kuoneka. Ni ngugacio moho na maikara na makome ko maisha mature ku aciaria na mature maigua njigua ngoro yako. Ukigua mwana wanyu ni oragirwo na gikio ngunia ti hahuthu kaba kuragwo ni murimu handu hakuragwo ni undu tocio. Kuguo ithu tungihoya ona korwo ni rucio cira uyu tuo na wehera family-ini tugukorwo turi akenu muno na cio ngoro ciao ni kana mioyo yao ihuruke na thayu. Guko wakiri ayo kwirwa ya makiuga ni megucokia cira riko gutetia itua riri giikaro gia kurariria cioho iria mekugathikwo kiraririo tariki 23 mweri-ini wa kenda mwaka uyu. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Kahinda-ini ga thikũ igĩrĩ ciũkĩte a Kenya magukinyirwo ni mutu wa ciringi 100 wa kilo 2. Uhoro uyu heanitwo ni Minister wa uremi Peter Munya akiuga thirikari eigite keheri ni ciringi bilioni 8 cia gukinyaniria mubango wa thirikari wa kuriha thei a mutu wa mbembe niguo nao mahote kugũithia thogora. Jega wa Boi niwe uratutariria.
Kuringana na Minister wa Urimi Peter Munya, thirikari nĩ kũrĩha endia mũtu wa mbembe arĩa mararĩ na mbembe kana mũtu mũthĩe thito-inĩ ciao nĩguo mahote kwendia na thogora mũgũithie wa ciringi 100 harĩ bagiti ya kilo 2. When we started the program, we already took stock of the quantities that are already in retail outlets, and we will be paying for them. So it is for the retailer to liaise with their millers, because retailers are agents of millers when they are selling, to liaise with their millers to be able to get the refund for the money. Munya ugite thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũiga keheri ciringi bilioni 8 cia kũrĩha thĩ ya mũtu wa mbembe. By closure of business yesterday, 70 millers had already shown interest and signed for the program. And we expect more because the registration is still going on. Thirikari no yũmbĩte kamĩtĩ ya mwanya ya gũthurima na gũtigĩrĩra onjoria nĩ mekwendia mũtu na thogora ũrĩa maiguithanĩirie na thirikari. Munya akiuga arĩa megũthiĩ mũgarũ na ũrĩa maiguithanĩirie nĩ megwĩkora ceke. They won't be arrested for stealing, because you'll be stealing from the government, isn't it? If you retail it at a higher price and government is paying you, that's already a crime. Unless you are not part of this program, you have not signed the contract, then that's different. So it's not going to be flour that is special flour that is at 100 bob. It is actually the same flour that was in stock that now changes price from whatever it was to 100 shillings. Thank you very much. Kuringana na Minister wa Urimi Peter Munya, augete mutu wa ciringi 100 ugukorwo kinyete matuka-ini matura na matauni mothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya igikinya thikũ 2 ciũkĩte. Ũndũ ũrĩa ugĩte kinyagia kwa ihinda rĩrĩ kwĩ matuka mamwe mambĩrĩirie gũkorwo makĩendia mutu na ciringi 100. Ngiribotera Inoro TV kuma wabici nene cia rũhonge rwa ũrĩmi gĩtagwo Jenga Wambui. Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha nĩanĩrĩirie atĩ mutambo wa gucagura thukuru iria ikaingirwo ni arutwo milioni 1.2 arĩa magwĩka kĩgeranio gĩa bũrũri kĩa grade 6 mũtaratara-inĩ wa CBC ukambĩrĩria kũhingũrwo tarĩki 15 nginya tarĩki 30 mweri ũyũ wa kanana mwaka ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa wabici njerũ cia kanjũ ya igeranio itũũra-inĩ rĩa South Sea, Magoha augĩte kanjũ ĩyo nĩ harĩirie kũigana nĩ ũndũ wa kĩgeranio kĩu kĩrĩa gĩgekwo mweri 11 mwaka ũyũ. 1,268,830 learners enrolled in grade 6 in 2022 who will transition to junior secondary school grade 7 under the CBC curriculum, and 1,243,638 standard 8 cohorts who will join the traditional Form 1 under 844. Transition of learners from upper primary to junior secondary school under CBC will be guided by the assessment outcomes of the Kenya Primary Schools Assessment, KIPSEA. KIPSEA will be a combination of learners' scores attained from the following. 1. School-based assessment administered in grade 4, 5, and 6. 2. The national summative assessment to be administered in November 2022. So the school-based assessment for each of the 3 grades 4, 5, and 6 will constitute 20%, with the aggregate accumulate accounting to 60% of the scores to be used in reporting the learner's transit to junior secondary school. For the standalone junior secondary schools, only those that are registered will be eligible for selection and placement. In compliance with 100% transition policy, all learners shall be placed in junior secondary school institutions. Boto ya teti agwatano ya Kenya Kwanza nĩĩranĩire wĩharĩria mũkinyanĩru wa kũng'ethanĩra kĩũteti na agwatano ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana. Hĩndĩ ya icera rĩao Kĩrĩnyaga na Nyandarua matongoretio nĩ mũcirithia wa William Ruto Rigathĩ Gachagua maugĩte mwaho wao ũrĩ na kĩoneki kĩega gĩa kwarahũra ũtonga wa bũrũri kũrĩa merĩire aikari a Kĩrĩnyaga atĩ nĩ makarahũra honge cia ũrĩmi na wonjoria. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria.
Mugithi wa Kenya Kwanza kaunti-ini ya Kirinyaga utwikanetie matura-ini ma icigo cia ubunge cia Mwea, Ndia Kirinyaga ya gatagati na kurekereria mwena wa Gicugu, ugitongorio ni munini wa muhuraniri wa giturwa giki kia president igwataniro-ini Rigathi wa Gachagua, Gavana wa iguru na atongoria engi mihango-ini ya kuibia kiondo gia kura kia mwahu uyu. Gachagua ambiriire na kwirira aikari a Mwea aria ni arimi a mucere mubango iria mari nayo ya kwarahura urimi uyu na njira ya gwetha thoko guku akiranira mubango wa kugoithia marihi ma NHIF. Wira wake mbere ya guthondeka ni kindu gitagwo guaranteed minimum return. Tumugarekere bei ya kahua ya ciringi 50. Wetega tumugarekere bei ya macani bona ciringi ya ciringi 50. Ihinda-ini o riu niokereire thirikari ni kiria maugite gukorwo ikihuthira macibu kwira muingi kiria magakorwo magithura o makiuria muingi kuoya mbeca na matua mega tariki 9. Tumepanga namna hii, polisi wetu wote mwaka ujao tunawaongeza mshahara, tuwaongeze marupurupu wapate kitu kikubwa. Kula sio lego kugerana tukae William na Moi Ruto mera wa saiba lego ila matoleka economy lego matoleka kawa matoleka mazani aje na ndomereri kwe William Samoei Ruto amwere ate andu a Motithi na andu a Mwea no mamonyitereire na no makamuthura 100%. Batoni ya Kenya Kwanza igithie na mbere na gutwikania matura-ini matiganite ma kaunti ya Kirinyaga kuria mathiete na mbere na kuha muikia wa kura akorwo akimanyita mbaru niguo magakorwo makiingira thingira-ini wa iregi. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Mutirithia wa Raila Odinga kiama-ini kia Azimio Martha Karua nioretie aikia a kura kaunti ya Kiambu na gitaro kia Mount Kenya matikaringe itherwo githurano giukite, akiuga ni miaho iri irenda gutongoria bururi wake na Odinga na wa aria meciragia bururi mawega na wa ang'ethaniri ao aria augite nio mainamitie bururi. Karua akiuga aikia a kura kaunti-ini ya Kiambu augite we niwe barothi wa gitaro kia Mount Kenya thiini wa kiama kia Azimio na thirikari ya Azimio na uguo mabataro ma gitaro kiu ni magakoragwo mari thirikari-ini ya Odinga. Harun Njoroge wa Maina ni wiratarĩria. Uria thiku irakuhiriria mwerekera-ini wa githurano kinene tariki 9 mweri ukite muthenya wa Jumaa mwega ndwaragi Martha Karua na kiama kia Azimio amurikite kura milioni 1,200,000 cia kaunti ya Kiambu akimuria magathura Raila Odinga. Karua akiaruka thabari ya kaunti ya Kiambu tauni-ini ya Kikuyu guthie Kimende guthiururuka rari kinyagia Gatundu ya Rugongo ka Mwangi Mang'u na Kiganjo guthie Kiambu tauni na gutirihira banana Kiamba. Hii uchaguzi ni ya wale wamepigania haki za Wakenya maisha yao yote na wale wameongoza kupora Wakenya siku zao zote. Turugame hamwe na tuge kura zote ziwe ni za baba na mama. Ushindi uwe ni wa kutosha, hata mtu alikuwa anataka kukataa aone hii imeenda. Tumeshika. Karua akiuga thirikari ya Odinga ni karugamirira indo cia muingi na kugiria uitangi na ungumania. Tukirwira mbeca cianyu itikanyarirwo one anyariri aindo cia muingi niguo gigithi kunengera kahuruja gakurugamirira indo ciaku ni ugaciona. Augite niwe ukarugamirira mabataro ma gitaro kia Mount Kenya thirikari-ini ya Azimio rungu rwa Raila Odinga.
atiganĩire wĩrega kũigua akĩaria ciaku tongagĩkae mũnyite no na gũkĩrĩ ũguo augĩte atĩ arĩa othe maranyotera gĩturwa kĩmwe marĩ ciama-inĩ iria ciũmbĩte kĩama kĩa Azimio marĩ na thikũ 2 tu kũiguanĩra ũmwe wao akarirũkia bendera. Tũrenda timu kuma baba mother uke gavana ukuje MP ukuje MCA ili wawe jeshi la baba. Tuamwe. Tukienda tumegawanyika namna hiyo ni kama kupigia wapinzani kura. Mimi nataka tumepatia hawa makandidati wetu siku 2 tu wakae chini wakule kiapo mtu mmoja awachwe. Martha Karua agĩtwarithia na mbere mũrurumo ũyũ wa kuha aikia a kura a gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Jumamothi ĩno matanyĩtwo kũnyitanĩra hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio la Umoja Raila Odinga kuha aikia a kura a kaunti ya Murang'a o hamwe na kũnyita ũgeni mũtongoria wa kĩama kĩa Usawa kwa Wote ũrĩa nĩ gavana wa ihinda rĩrĩ wa kaunti ĩyo ya Murang'a Mwangi wa Iria thĩinĩ wa kĩama kĩa Azimio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Kĩganjo Gatũndũ ya Rũgongo njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na twambe twĩkĩrie oro hanini tũgĩcokereria twĩna mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria President Uhuru wa Kenyatta na mũrunawe Samia Suluhu kũhingũra barabara njerũ ya kuma Arusha gũthiĩ Voi. Collect fare kwa boda au matatu